Gĩtaro kĩa Mount Kenya gĩkoretwo kĩmũrĩkĩtwo nĩ ndurumeni ciothe cia kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ona gũtuĩka gĩtaro gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩonekana gũkorwo na mũgayũkano wa kĩũteti, ateti makĩgucia mĩena ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkundi gĩa atongoria amwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwambĩrĩria kambĩini cia gwetha kũnyitithania mũingĩ gũkũ na gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mũgambo ũmwe wa kĩũteti. Akorwo nĩ gũthiĩ tũrathiĩ njĩra, tũthiĩ njĩra ĩmwe na ĩhingũranĩire ngoro. Na matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ anyoteri ngũrani a gĩturwa kĩa ũ-president makoretwo magĩcera Mount Kenya gwetha kũnyitwo mbaru nĩ aikia a kura gũkũ marĩ na ciĩranĩro ngũrani kũrĩ aikia a kura aya, no kũringana na mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega, Muoroto wa gwetha ũrũmwe wa Mount Kenya nĩ wa gũteithĩrĩria kũiguanĩra maũndũ marĩa Mount Kenya ĩgũkorwo ĩgĩetha kuma kũrĩ anyoteri aya, no kĩũria kĩnene nĩ gĩa nĩkĩĩ gĩkĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrenda. No no nginya wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũingĩ witũ rĩ, nĩ ũkuonanio na itĩ iria tũbataire gũkorwo twĩ nacio? Tondũ tũtingĩkorwo twĩ na ũingĩ wa kura, no mbunge rĩ, tũtirĩ na mwario. Tũtingĩkorwo ningĩ twĩna ũingĩ wa andũ na tũtiraheo mbeca iraringana na ũingĩ wa andũ. Gũtirĩ mũndũ wothe ũrarũgama gĩtĩ kĩa president ũgũikara thĩ na gĩikaro kĩa Mount Kenya mage kũ promise atĩ one plus one, one man one vote atĩ nĩ ĩgakinyanĩra. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tũrarĩ na mũjadala ũcio Senate ĩno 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 ũrehetwo nĩ CRA ũrakua. Ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ nĩ ndeto ĩkoretwo ĩrehete ũrugarĩ mũingĩ wa kĩũteti icigo-inĩ ngũrani, gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩgĩtindĩkana na gũkinyanĩrio kwa ũndũ ũyũ, na nĩ ũmwe wa marĩa mararĩ riboti-inĩ ya BBI ĩrĩa ĩrĩgĩte kũgũithio nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko, na mũhũranĩri ũrĩa ũkũheana mwerekera wa ũrĩa angĩteithia gũkinyanĩria ũndũ ũyũ aronekana tarĩ we ũrĩhotana kura cia Mount Kenya. Ona ũngĩũka gũtwĩrĩra atĩ hihi maũndũ macio nĩ ũgatwĩkĩra rĩ, rĩrĩa motion ĩyo na bill yarĩ kũrĩa Senate rĩ, ya revenue sharing ũrĩa mbeca ikũgayanio rĩ, twĩna rekondi ũrĩa andũ maikirie kura. Haya mazungumzo hayajasimama kwa sababu eti mahakama imesimama. Tumesema kwamba BBI ilikuwa ni mjadala, mjadala wa haki. Wana Central wanataka kuona haki katika ugavi wa fedha, ile wanaita one man one shilling. No gĩbarũa kĩnene haha kĩronekana kĩrĩ gĩa kwĩhokana, atongoria a Mount Kenya makĩonekana kũhinyĩrĩria atĩ ũiguano wothe wĩgiĩ ndeto ya ũgai wa kĩgĩna no nginyagia ũkinyanĩrio mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Mũrũgamo ũyũ ũkĩonekana arĩ dalili ya kũrigicania karata karĩa kararĩrwo nĩ ahũranĩri a ũ-president marongoreirie Mount Kenya. Tondũ nĩ tũikaraga tũkĩmenyaga kwĩrĩrwo ti kũnengerwo. Ithuĩ tũrenda indo citũ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ harĩa tũkorwo indo citũ already nĩ guaranteed na nĩ ciĩkĩrĩtwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcicokia na thutha. Namo magoti no makĩrorirwo wega nĩgetha kaunti ihote kũriricĩrwo kĩgĩna kĩnene nene. Angorwo gũtirĩ formula ta ĩyo rĩ, wo ĩgũkorwo ĩ bullshit. Tũtwarwo gĩthiũrũrĩ na andũ metĩkĩre macaini memorandum ciathiĩ mbunge ireme, ciathiĩ senate ireme, koguo rĩ magakorwo marĩ o maheni matheri. Na ona gũtuĩka ndereti ya ahũranĩri a ũ-president gũgacagũra nini yao kuma Mount Kenya ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, ũyũ ũronekana ta atarĩ guo ũndũ ũrĩa ũkuĩire mbũri ta tha ta ũrĩa aingĩ makoretwo magĩcirĩria. Koguo kaũndũ gaka ga gũka gũtũhenia na gĩtĩ gĩa deputy president na itĩ icio ingĩ cia minister rĩ, tũtirenda. Harĩa hothe hara negotiatwo maũndũ marĩa mangĩ ma economy no mũhaka, tondũ mara negotiatwo ona political forums, ndũngĩtiga maũndũ macio metagwo ma representation, na gũtirĩ thirikari ĩrĩ ĩkorwo ĩthondekwo andũ mage kwarĩrĩria nĩkĩ kĩao thĩinĩ wa thirikari ĩyo. Atongoria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya maugĩte nĩ maraharĩrĩria mũcemanio mũnene thĩinĩ wa kaunti ya Embu mũthenya wa mwambĩrĩrio gũthiĩ na mbere na mĩario ĩgiĩ ũrũmwe wa gĩcigo gĩkĩ, no ningĩ ndeto ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna nĩguo ũronekana tarĩ guo ũndũ ũrĩa ũngĩritũhia thabarĩ ya mũndũ wothe ũrĩ na itanya rĩa kwambata kĩrĩma nginya gacũmbĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.